Wa biacara nĩ kũrekĩrwo watho no rogoti wa thaĩri cia BBI itiragĩkĩrĩrwo mawatho nĩ matigaũ ĩkĩhinyĩrĩria andũ. Mũndũ gwĩtwo Kamau kanyi wa soko huru aikiuga thirikari ĩraga andũ meke maũndũ marĩa yo etareka marera andũ agĩkomba mita 2 nao no maragĩcemania. Ũcio nĩ woni ũngĩ. Na mũndũ gũgĩtwo Mũkorogo Kamwangi aikiuga Nungari kwaria ma ndirona ari wega mararũmbũiya BBI kũrĩ mũrimũ kai thirikari no ĩtangĩamba kũrũgamia mĩbango yothe ya BBI mambe mahũrane na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũcio no woni ũngĩ. Gĩtĩkĩria twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ ngoro gĩkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku twĩgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ andũ wendi mwega nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matiganĩrio nĩ arata o ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũgĩ nĩ amacereire na gatũharĩria riboti ĩno. Gwa Steven Derito wa ũkũrũ wa mĩaka 47 ũrĩa tũrakora ikarĩtie andũ akethi makiũrania nũ wao ũngiumana na njĩra amateithĩrĩrie. Na hihi ũrĩ haraihu ndũngĩciria nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tiga Derito ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arĩa angĩ othe nĩ arwaru, ũndũ ũrĩa ũmũtigĩte ta mũthuri mwene mũciĩ ũyũ atarĩ na hinya na kũhinyĩrĩrĩka nginyagia meciria. Kuma mwaka wa 2006 rĩrĩa mwana wake wa irigithathi atuĩkire atĩ arĩ na mũrimũ wa cukari mbere ya kuoneka na mũrimũ wa pressure na higo yake kwaga kũruta wĩra, niho mũtũrĩre wake woire njĩra mũgarũ na ũrĩa wathiaga. Ona thengia wa ciana ciake na mũtumia gũkorwo marĩ arwaru, Derito ũrĩa wĩhokeirwo nginyagia irio cia kũrĩo mũciĩ ũyũ ehokaga mawĩra ma ibarũa ta ũrĩa aratarĩria. Wĩra ndĩ permanent thiaga ibarũa hapa na pale umuthi ngona rũchungaga nĩ ngũthiĩ tereba nĩ ngũthiĩ nĩruta nginya ira computer maũndũ tu ũguo no thiaga rĩmwe kuoneka rĩmwe ũkaga nĩ kĩrĩa gĩothe kĩoneka niĩ ndwaraga chemist kĩrĩa gĩothe ndona chemist. Sophia Wairimu thutha wa gũciarwo arĩ na mũrimũ wa cerebral palsy nyina akĩũra akĩmũtiga na rĩu akoragwo rungu-inĩ rwa ũrori wa gukawe na ũcũwe. Mwaka wa 2017 2018 akĩgĩa mwana first born yake nake athiĩ kũgĩa mwana athiĩ kũgĩrwo thibitarĩ Mathari ũkĩgĩa na gathĩna agĩciarwo akĩgĩa na cerebral palsy. Aicoka gĩtigwo nĩ nyina, atigwo nĩ nyina gĩtigwo nake. Cyrus Mwangi ũrĩ na mũrimũ wa cukari gũteng'era thakame na no arabatara higo akiuga atĩ ona mũcara ũrĩa arĩhagwo kũrĩa arutaga wĩra ta mũrangĩri taũni-inĩ ya Chaka ndũmũteithagia kuona no nginyagia arengwo thikũ iria athiaga dialysis. Julius Hehia arĩ na mĩaka 19 na arĩ na mũrimũ wa cukari rĩu akiuga atĩ nĩ makinyĩte mũico ta bamĩrĩ na rĩu maga ũteithio matirĩ na wĩki ũngĩ kuona aciari ao nĩ magĩte nginyagia mbeca cia kũrĩa. Thabarĩ koretwo nditũ no ndĩhoka Ngai tondũ omenya ndokĩra tugaga no kĩrathimo kwĩ Ngai no nĩ njũĩ nĩ kaũndũ karitũ na nĩ karitũ nginya mwena wa bamĩrĩ tondũ cuka hĩndĩ ĩyo mbere ya maũndũ hĩndĩ ĩyo USC-rĩ ndawa nĩ twagũraga rĩmwe ona nĩ twagaga mbeca kũgũra ndawa. Nĩ ũndũ wa maũndũ kũingĩha nyina wao nĩ aremereirwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame na rĩu ona ndangĩhota gũteithĩrĩria mũthuriwe ona wĩra wa mũgũnda. Bamĩrĩ no ĩrabatara makĩria ma milioni 1.5 nĩguo Mwangi akorwo akĩheo higo nĩ ithe. Ũngĩhutio no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 8133935 account name wandĩke Cyrus. Nĩ tũtihoyaga ũteithio nĩ gũkorwo twĩremetwo no nĩ tũhoyaga ũteithio rĩrĩa twakorwo tũgĩkinya mũthia na tũkaga wiki ũngĩ tũngĩkorwo tũgĩka na nĩkĩo bamĩrĩ ĩno ĩrahoya andũ a wendi mwega metikĩre kũmateithĩrĩria ngetha thĩna ũrĩa makĩrĩ naguo wa mũrimũ woneke kana hihi nĩ ũkwaya gũthira. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ni njĩtagwo Wahu wa
Thengio waku ni undu wa riboti yo haitu ni gukimahoera na tukihoke ni mukorwo magiteithika nigetha maikorwo magikirigitwo na ngoro ciao igicokwo ni thayo. Tugitigana na icio, murigo wa ruo rwa murimu wa COVID-19 no urathie na mbere kuongerereka guku bururi-ini. Umuthi namba ya andu aria monekanite na murimu uyu ari 302 na ni kuringana na ndumiriri iria tumirwo ni ministry ya ugima wa mwiri rungu rwa mathaa 24 mahituku. Na ntukorwo twikurehera riboti ino muroreri wa Kameme TV egi murimu wa COVID-19 na haria maundu magikinyite kwa ihinda riri. Tugithie na mbere, onjoria na nyitite miruhonge-ini rwa ugendi mwena wa gicua-ini ni moritie thirikari irute haho iria irigite gatagata-ini ka muingi ya kana thirikari ni gukorwo ikihathika mihang'o thiini wa icigo iria ithiete na mbere kwandikithia namba nene cia murimu wa COVID-19 maya mokite o riri mihang'o ya mehariria maithiete na mbere mwena wa gicua-ini ni undu wa mambura ma thiguku ya Christmas. Mwena wa gicua-ini ukoragwo ri gitumiro kinene kia ugendi wa bururi kuria makiri na makiri ma agendi kuma nja wa bururi na aria aguku bururi-ini mekinyagia mwena uyu kwirahira miago ikeno o hamwe na kwirahira unduire wa andu a gicua-ini. No gwa kahinda ka mieri itanyihiire 8 riu ugendi mwena uyu ni uhotomete na njira nene ni utheremu wa murimu wa COVID-19. We also sat down as a team and we started looking at how do we start reproposing the Kenya coast. Because we realized that whilst Kenya was very much known as a safari destination, we wanted Kenya to be known as a beach destination also. Riu ni mandikithitie gicunje kia 55 hari igana kia agendi a guku bururi-ini aria monanitie nyota ya gugacera mambura-ini ma Christmas na mwaka mweru mwena uyu ukiringithania na gicunje kia 3 hari igana kia agendi a kuma nja wa bururi aria monanitie nyota ya gugacera mwena wa gicua-ini. We have had a good support from the local tourism, which has been extremely excellent, and it is our Kenyan brothers and sisters who have really helped the hotels bounce back to their feet, and this is something that we appreciate. Kwandikithio kwa namba ya thi yumanite na mawatho na mitaratara ya thirikari ya kuhurana na utheremu wa murimu wa coronavirus. We've interacted with families since we reopened the hotel end of July, and we've realized how important and how crucial it is to give people a stress-free package. Riu ni mahoete thirikari itafanie giikaro na nyiti itemi ya sekta ino niguo mathugunde mitaratara ya thabari cia ndege cia nja wa bururi niguo kwarahura ugendi wa ageni a nja wa bururi. Whilst there's been a lot of inquiries, there's many tentative bookings. However, one of the fears that the Kenyan market has, one of the fears that people have is that there's this fear that there might be another travel cessation again. Na kuona mambura ma thiguku cia Christmas na mwaka mweru makirie kwambiriria, anyiti itemi ni marĩire mitaratara iria ikumahotithia kwarahura ugendi mwena wa gicua-ini magithingatithia mawatho na mitaratara ya kuhurana na utheremu wa murimu wa COVID-19. Those who haven't booked to book because we are filling up very fast because of the fantastic package that we have in store. And even we speak to the people who are quite skeptical about whether Christmas is on or not. It is on. We are ready for you. We are excited to host you. Dalili cia mambura maya mambĩrĩirie umuthi na njĩra ya kuharĩrĩrio gwa keki ya muthi wa Christmas na mwaka mweru kuria keki ino iharagĩrĩrio na mutukanio wa njohi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Thengie muno makiria Ndegwa wa Gathungu ni ndagikiona ni mwakembia gukihariria kuri andu a Nairobi magagiuka hindi ya mambura ma thiguku kana mambura ma thiguku magikiambiriria mweri turorete. Ni thengie muno makiria ni undu wa riboti yo kuma kaunti-ini ya Mombatha, na kwa ihinda riri reke twikirie oro ringi no ni turacokereria.
Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Bays. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tattoo